wa kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Murimi waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema.
Tagwa Johnny Jange rwebo rutha kamuro makire rwetagwo nirendete guthoma mitambo ni Inoro FM ni muci wotu ginotana. Good afternoon thaa inyanya ikahitukia wega na ndagika 16 na tagwo wika tabarira yako ihuria ni weyo yambiriria thaa ici itatutigire maundu mothe makofiti tena sana Jetagwa Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa Javadi tumakiria Jamwanya vile. How are you doing? Kido Tuoka ta alumni Inoro High School. Nimedete busade Facebook live game wadani ati mumevaa uniform Matirami atona ginya thogithi ni cia buraki nikuria na ndina ginya kabagi na thutha. I tell you Leo ni ile siku sit down, relax and enjoy. Leo tunazipeleka zikose hadi stage. Mambo ni moto leo, mambo ni na ndona murago kiguthaguthwa na murago kiguthaguthwa ni nani na murago kiguthaguthwa waraheanite vili. Kwani wewe ulipeana nini na wewe? Wewe ulipeana siri zetu. Ulipeana siri zako ihuria. Hello my fellow Amulunai. Hello my fellow Amulunai. Airu akwa hai. Hi guys. Hi. Uga alumni. Amulunai. Kai. Ate ai asire ikala kale boka odo. Ya. Jorori me jororaga jorori me jororaga jorori muserene bwega yuri yago na gesiko Yugo totematu mamblikan number 28 I work for now. But now watoto waterere nyumba itonejega. Watoto waterere nyumba itonejega. Watoto waterere anyune ya Joy. Watoto waterere anyune ya Magoko. Aterere alumni. Yes, alumni. Yeah? Yes, alumni. Aterere katwari kia thukuru we wathire ku kwa ndego kawacha piria te gai asamanto he twarikia thukuru tire ne wale kaire tu kanini mama ni wanere kai Joy jomo wejago muhuka wejago muhuka ndahana kamukinye njwire no riu kipara inaanza huku uvyukira iha one kana yembe kana batna ateja moja goki moho ha hothe ni watigagia njwire ngai yake mira all right tigia how ndukamiona rupatie no ngiri ejago na nail cutter ndo ntinya mutuni tutigirane ma kai Joy na itu ni mwega fiu Joy nawe niereke ngwire kai ndungiro ni wanuka mathugumo tu thukuru aisha ni masejagia no waririkana riri Anastasia akiria giokite gikirete mukogi wa Joy mukogi wa goire twe parade akihana tare mufarara hiuria guy them days Kai ndungiro ni wale cia mani wa CU kagwathiria te gikonyore kagwa Negwa wa fastaga. Niriri atunagia go fast. Asa mwalimu wa CU ri.
aturaga tongoragia riri karibu ndakunyotera niwe mwene ngoro no yakwa Inyotagira. ndiamenyaga atiriri kindu giki ni kiriuka no ni depression Stage the stage 4 ya anger. hey, good to see you guys. Good to see you too. Oyo wandikirwo ku. Niĩ ndathire kwa jeshi. Rĩuma kwa jeshi. Ngĩgĩthiĩ oro ũguo mũtũrĩre-inĩ ngĩthiĩ mabũrũri ma nanja. I do business nowadays. Yes. Nĩkĩ ũtahana? Ndutaga wĩra wa gwetha wĩra. Ũkuagĩra irima rĩrĩkũ? Gũkua. Ndũrauga atwĩkire jeshi ya nduthi. Military. No, military. But for now, ndaruta wĩra wa gwetha wĩra. Niĩ nĩ ndahikire. Serious? Ma, Joy thĩ ndũgahota gũtuĩka sister. We ndaremirwo. Amenyo nĩ kũnyitia mwĩrĩ. Nĩ raha cia thĩ na ikeno ciana. No niĩ kabanito nĩ ndunyua tawe. Mũthuri wakwa nĩwe ũnyua, no anyua nginya gũkĩra. Nawe kanyua makĩria. Ũyũ nĩwe ũnyua, mũthuri wakwa nyua kũmũkĩra. Niĩ nĩtwaremanirwo nayo. I don't. Rĩu rĩu ndikĩrĩ engineer. Wake? Ndutaga makanika. Kũu. Na ngeka load test. Arabu? Ucio nĩguo ndutaga. Ama makanika by plus confusion. Ucio nĩguo ndutaga. Rĩu rĩ, nĩtwatwa cukuru. Nĩtwetwo cukuru. Kwĩna mũcemanio. Gũkũ nĩkuo kwĩna mũcemanio mũthĩ. Na nĩngũnengeretwo karatathi ke haha. Nĩmenenie rĩu chair lady wa alumni arĩa othe mathomeire Inoro High School. Na ngerwo kwĩna maũndũ mangĩenda mateithĩrĩrio. Kaigirwo ku. We give back to the society. We give back to the society as alumni. Na makandĩka maũndũ matiganĩte. Thukuru wa mbere ũkinyĩte hatha ici. Thukuru wa mbere athĩa? Ũkinyĩte kũ? Thukuru ti mũru. No marauga no mende gũteithĩrĩria maũndũ nĩgetha mainue grade ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo aya mekĩrĩ form 4 sana. Marauga hena ciana cirabatara gũkorwo cikĩrĩhĩrwo school fees thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Sawa. Na toguo wika nĩ harĩ na arimũ mabute marũgamĩtio wĩra. Akorwo ũrio no ũngĩenda kũrũgama nao nĩgetha ciana ici cihote gũthiĩ na mbere na gũthomithio. Lazy teachers. They were loved. Ate? Lazy teachers, they were loved. Marũgamĩtio gũtirĩ na mbeca. All right. Okay. Rĩu kũrorio no ũngĩhota kũrũgama nao. Arimũ metagwo BOM kana nĩ ĩrĩkũ? Nĩgetha mahote gũkorwo magĩthomithia ciana wega. Nĩ nguonaga atĩrĩrĩ, twĩ ta alumni rĩ, tũrũgame na mũndũ mwarimũ ũmwe. Wethage kĩndũ kamarĩha. At least. Mwalimu ũrarĩhwo mbeca cigana? Mwalimu ũmwe arĩhagwo ciringi 15,000. 15,000? Per subject. Rĩu arathomithia subject cigana mwarimu ũmwe? Ũmwe nĩ 3. Tũtikĩandĩkwo wĩra wa arimũ. Atĩrĩrĩ. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mwarimu ũrĩa ũthiĩte nĩ wa CRE. Ĩyo nĩ ngũthomithia. Ũthomithie uge atĩa? CRE. Jake thomithie maũndũ ma Adam na Eve. Ũrĩa Shadrach, Meshach na Abednego maikirio irima-inĩ rĩa mwaki makĩmeria Danieli. Ate? Tobe tutikane na uhoro wa thukuru. Yes. Huyu nani alimwambia tunavaa hivi? Sijui ni theme color. Ya do. Ya rĩu zile mekĩraga tene. Rĩu nĩguo marekĩra. No kwĩrire tũrekĩra ũmũthĩ. Nili Njomo aliniambia. Wewe mimi nimekuona wewe. Ni wewe. Niĩ kwĩrĩga rĩni. Ni wewe ũnjĩrire. Wewe hapana, wewe atĩrĩrĩ cia rĩndĩ tũtionanĩte na. Try nayo mathiko irakun buff. Itũranjĩrire mũroka gũkũ kũhanda ithige. Try nayo macaka ya hwaĩ nĩguo. Gũka kũheana back to the society. Na nĩ ndiuma njũke. We nduma waho. Na nĩ wendaga Joy twĩ cukuru. Ona rĩu. Ona nima agenagia ama. Maru Joy ũmũthĩ ndoka nginya ndĩna nginya letter. Marua. Magwĩka atĩa? Magũkuonia what you meant to my love. Na nĩguo nyandĩkagĩra marũa tene nginya ũmũthĩ no kwandĩka. I did not stop. I wrote it. Let me say it. I wrote it. I came prepared. Ta thoma nyone. It is even printed. Oh, we? Okay. It's even printed. My Joy. Ains. Oh, Ains. You're a deadly monster. Come on. At age. Tiko. That kind of poem. At age, you are a deadly monster.
Weta kariri. Na nä ndå icio cia humbagi-inä ä yo. Change of clothes. Haya. Dear Enjoy. I take this golden opportunity to give God the thanks and humiliation. Joy from the bottom of my heart. I have been desiring to meet you one day. No sooner, but also you refused me and you loved Enjoy. You loved Njomo. My Moby. Koe maige koe mami. Kareka my Moby. Oye, konyore. Jomogeria. Kwä atia kumuikiria mistari. haya In English? No, ni ndete Githweri. Nikihutire Githweri. Shikamoo dada. Bwana Joy. Mbele yako. Ati bwana korake kile mwadhani naikirira yaku poem yako. Ole sana. Bwana Joy. Katika itikadi za roho yangu nanyenyekea kwamba Mungu apeleke pale pema peponi kiendelea kustakabadhi hizi. Wewe unaenda kumwambia msumari. Principal. Awe tuli atu agima ora tuli principal tokamaka. Na jamani waririkana nini? Mr. Gekonyori. Mr. Gekonyori ndwe twathire funky. Yes. Akigora horeire na kaire tu bathine. Ayoka kijira yes Gekonyore. As you talking to that lady, also tell her about your academic weaknesses. Tabaka kejinora mama. Guy, which were your weaknesses? Performing. They are performer. Oh, hey, by the way, kwaja we mathabu. No waririkana hindi ria waiyire kigeranio Jonato. Ugicoka wanathi haria mbere ukiro ni mwarimu atiriri. Uri ke ithabu riu uria ukwirite ugwikite haria tondu ni wahitukite ciothe. Wekire atia? Gimera darikana ndarikia. Yale algebra. No dikana algebra. Bodmas. Bracket of division, multiplication and subtraction. Addition. Na nikole na riri. Periodic table. Helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Ogwo odhiethiete ogwo. Kwa nini umefloat? Atiriri. Kwa nini wana float by the way? Are you talking about multiplication table or no? Periodic chemistry. Periodic table. Ni kile chemistry. Ami sikuwa chemistry. Wekire ki? Ni datokoragia muno drama. Na sports na pi. Ikurikana twi bathi-ini twathiaga riu riri. Twathiaga sports thukuru ingi. Ithu tukihuriria thukuru-ini bathi-ini guthie. Bathi tana kura ngigo principal uga. If you have not finished your homework, shukeni. Atwakenagirira muno guthie mafanki. Ugaicoka hau. Na niki no yandikitwo Girls High School. Magira girls. Magira mix. Uthe karire ngai. No akorohe undu ndakaragia Joy. Niki? Nire ndendagia ngumu cukuru. Na yale pro bon ndetikiretio Business club. Ndetikiretio kwendia prohibited. Prohibited. Idio cia prohibited. Ndetikiretio ona hanini. Ni ndirakiendia ngumu. Yes. Gitawa gecia. Gitawa ya ngumu ri. Ni ngithingira principal. Marimu ndifatie kwendia ngumu. No ne cia iyo. Twambe tucione ujokerie unyingate ndinacio tondu twoyaga handu tugacokia na thiri na undu ucio ni wahingicaga muno tariu riria ndari ndugu na mundu gwitwo Mobi ni ndagakatiagira muno na ndenda tukorwo twi ndugu nako wakabari niendete Mobi niendete wakaba kungira Mobi niendete wakaba kungira wakaba gitira cukuru wiki emwe atira wiki emwe ri yukangiro wakaba ndanoka cukuru araina lack of appetite ngimenya lack of appetite ni kwaga hinya no ndimuhure ngitaima wakaba acoke cukuru ngithinge muikani oguo angimereire ruthingo-ini Mr. Abraham uria ameragia kodra ri ucio ni
Mr. Brown. Ameragia contract. No, twetaga arimũ ma nickname. No rikana Mr. Gituma. Mr. Gituma. Uri arimũ iro. Skeleton. Na kwa Tomato staff room ni andu a form 4. Go and call Mr. Gituma. Ndio Gituma yali nickname. Ndio wako ira. Mr. Gituma. I'm looking for it. Ni kindu ndirikanaga thukuru ni top player. Gutiri kindu kingĩndirikana. top player Srapalama. Top player. Nima top player. Top player tuiri tutungatheriga ka iguru gotoma tutu. Twina tuguta. Tutu twa iguru. Na irio icio ciekirago ki. Maguta matawa. Twakona boiling point. No akorwo he kindu giaturaga mundu njomo cukuru. Yes. Ni andu maingatirwo bithi na muceri wa kunyararĩtie na mwarimu. Otigo kirathi. Ogatigo kirathi oika. It was very bad. Very bad. Ni twaingataga ingata thukuru ati riu nigetha tugatigwo thukuru na ayangĩ. I remember our principal. Yes. No twari aremi wega. Ithuĩ twategithagia rĩrĩ. Kanyi mũthio koretwo mo transfer thukuru ithu. Niĩ na mena gutegithia maĩ haha igũrũ. Ni ndarigirwo ji ni ndimenyaga ũrĩa gwathire. Twategithagia maĩ haha mũrango-inĩ na karai kana na gacuku. Uri gutinde koguo maĩ magwo. Ndigiririkana ni maũndũ marĩa ni kĩndirikanaga tondũ ndarĩ wa entertainment rĩ. Ndĩrenda kũmũthakĩra rwĩmbo twa dancaga haha. Yeah, what a party, Alex. What a party, Alex. Pata Alex. We are to me, selector. Who's a wanna feeding and them bombing. If you love to see the girl, them a bubble, put up your hand. When the girl in a bus down, know the girl them time. Play song for girl white. Watch big selector up here in the room. Catch the baseline, watch the girl them a should be hey. When the girl them a dip it and a drop it, you a funny man. If you not happy, follow me then. Another shot to me glad me out. One is selector not talking about. Road me live, me no want see no host. We are rave and a wait and the sun to come out. Gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble dem a bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble. Alright then, y'all left on head top a spin like this. Me have to ask if some of them right it. Watch the one day with the wire waistline. Watch your body, yo dog, look how that beat. Cock up, girl, show your talent and skill. Red label wine, you a turn on the drill. Like a bus in a me head like grenade. But all when me talking delayed, me nah left. Y'all a dash out, so me glad me come out. Ready for left, what you talking about? Road me left, me no want see no host. We a rave and a wait, pan is something come out. Gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble dem a bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble dem a bubble. Selector, bounce a wanna feed the girl them bubble. If you love to see the girl them a bubble, put up your hand. You play song, the girl star bus blank. Know the girl them time, play song for girl white. Big selector a play, you no rookie. Catch the baseline, watch the girl them a should be hey. When the girl them a dip it and a drop it, you a funny man. If you not happy, follow me then. God a show to me glad me come out. Ready for left, what you talking about? Eno. Me no want see no host, we a rave and a wait, and it's something come out. Gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble, bubble dem a bubble. Eno. Gala bubble, bubble gala bubble, bubble gala bubble. Alright then. Y'all them one head top a spin like this. Me have to ask if some of them right it. Watch the one day with the wire waistline. Watch your body there, yo dog. Look how that beat. Cock up, y'all. Show your talent and skill. Red label wine, you a turn on the drill. Like a bus in a me head like grenade. But all when me talking delayed, me not left. Y'all a dash out, so me glad me come out. Ready for them, what you talking about? Road me live. Aina kifuko kimwe kia babungala uru. We no toigwo kiina. No me ni mwita gicari. Party ya luxo. Yeah. Kegwikire. Ore prefect wa enter. Pana luxo. We ando to me selector. Unsa wana findinga ndembo biga. Ifise fina kafina popingala. What's here sir? Finang. We say na minanga. We down sit down. It's selector ina fina julingenge. Wasini. Kuna pate ya ho. Gala babu. Gila babu. Okay, nitugurukaga. Eni. Nobody's no more here. Nino mimi ndirakinya ona nie ngona na by the way noro. Na tuli aciari a mundu. Ndirakinya ona
by the way muciari Mundu wa muhuku ni muciari thaici. Ero historia ciari. Ikinyo ni kinyotho kia my son. Ero ni dress ya Belina. Ni ani gaka ndanathie thukuru. Tasha hakwenda shule. Ta hii ni Friday. Yani githo girls. Ni kaya girls. Junior. Guy. What's your favorite music? Tuesukuru ogeririkana. Reggae of course. Reggae. Undari wa dance hall. Ndarwada isi wiko. Bas, nandete mwini wetago kwa na conscience. Nikore na vibes curtain, nemena popcorn. Maina ati osemeno Clarks in FM. Wagwan. Ate wagwan. Ati weko wagwan. Ati weko wagwan. No alikana. Rota kwa ruburu ino gwatia. Wetako Clarks. Adekarere vibes cartel. Vibes Cartel featuring popcorn. Wetako Clarks. Kweko wagwan. Aya quick nyao. Gaza Slim. Wabagio gwo. Rwarutirwo. Asa turuteto. Yerwa. Popcorn. They ain't no hot skull. What tell me something? When you get that new class, Ay. At this school na no party. When you understand the daddy, the queen for England, I feel love of yardy. When you get that new class, the daddy, I wish color that, but you no party. You alone have the style, the daddy, the queen for England, I feel love of yardy. Real bad man, no muggle in a shot. Straight jeans, cut off foot pants. Everybody have the arms, everybody have the arms when me get my clocks. The leather hard, the sweat soft. Toothbrush get out the dust fast. Everybody have the arms, everybody have the arms when me get my clocks. Clarks me prefer. Clarks for the leather. Eno mi aniraturu ne moga ni kai. Aya. Naughty, not a sailor. Pull off a tiger, I'm at the golfer. You all the beast at a dance sulfur. Me pattern, me daddy from when I was a youngster. Jamata vihara tu ne kai tu e. Ne kai tu karaini ya mudo to konyore. Tu dancing. Ne ma competition. Ujo jamaka gira ni kai gira. Na jam Tab we jamaka gira na kai gira. The sweat soft. Toothbrush get out the dust fast. Na to ga weko. Adino party. Haya, dancing competition ya Koihoria Secondary School. Tudia. Team Koihoria hoya. Anza jamo. Real bad man, no muggle in a shot. Straight jeans, cut off foot pants. Everybody have the arms when me get my clocks. Everybody have the arms when me get my clocks. Tuendage konyora. The sweat soft. Toothbrush get out the dust fast. Everybody have the Clarks me prefer. Clarks for the leather, yeah. Clarks for the fur. Clarks for the summer. Clarks for the winter. Clarks for the sun. Clarks for the water. Me know we're nautica. That of the sailor. Pull off a tiger, him at the golfer. Me knew all the beast hotter than sulfur. Me pattern, me daddy from when I was a youngster. real bad man, no muggle in a shot. Straight jeans, cut off foot pants. Everybody have the arms when me get my clocks. Everybody have the arms when me get my clocks. The leather hard, the sweat soft. Toothbrush get out the dust fast. Everybody have the arms when me get my clocks. Everybody have the arms when me get my clocks. Me tell my man say, remember Papa, Jumbo. don't forget. Bag of sneakers, give you cheesy food. If you know what me know, boy, load the crap. Remember pinting mouth to Kanye tour. Ready, desert clock, the easy step. To my code that can save your boy. You at the least foot, I will leave for dead. Real bad man, no muggle in a shot. Straight jeans, cut off foot pants. Everybody have the arms when me get my clocks. Everybody have the arms when me get my clocks. The leather hard, the sweat soft. Toothbrush get out the dust fast. Everybody have the arms when me get my clocks. Everybody have the arms when me get my clocks. And when you get the new clocks, the daddy, I wish color that daddy no party. Are you alone have the style, the daddy? The queen for England, I feel love of yardy. And when you get the new clocks, the daddy, I wish color that daddy no party. Are you alone have the style, the daddy? The queen for England, I feel love of yardy. Real bad man, no muggle in a shot. Straight jeans, cut off foot pants. Everybody Everybody Tuiruke. Natwareke riu haha ngene ha Jeff.
Jebu ekiatia. Riu ne. Riu hena roboro na watiriri. Do something. Do something. Your conscience. Bena weka wali dancing. Do something. Do something. Do some. Do some. Do something. Do ni ndathi amuno manging. Ndathi amuno manging. Nwadwona basro. Kekonyitira rohero. You know them. Conscience my name. We no frightened for nobody. Ate, God will respect everybody. And we better than everybody. So me we run where anybody. Take one. No boy no better than we. No boy no better than we. Ate. Step on me can and say. There's no for dance and fancy. On a bag of long talking. Do something. Aya. Aya. Do something. Aya. Something. Ekole diole oko. Long talking. Ai. Ai. Ekole diole oko. Shashuka. Tari mundu muru muno. Kai. Akahekishwo ni ruhia. But nidaga na uo muno. Ndi ukagana gogerwa atia. Ate you are going far. They were to Aika. You are going far. Your dreams are valid. Kube they were dreaming. Can you imagine ni daddy? Mutira kana ni ndato gore yero dario. Yeah. No. See what I see a Linda. Catholic Action. Action. Yeta Catholic action. Nitiwo? Catherine. Catholic action. Yeah. Da ina rudhario ukamkori ena to bidwa kugo akinyugo mwire ni wega mwathani ari nawe ore murathime kureka othe na Yesu mwana ya ngora kuri murathime Maria mutharu nyina hagai tuhore ithwehia riu na indere kwa gwitore akumithana mwana na moyo mutheru takabire riu na igo ciothe na magana mamia kana gutuike arokumithana mwana na moyo mutheru takabire riu na igo ciothe na magana ni mothe mamia kana gutuike atumakumia higo ciothe Yesu Maria na Joseph Yesu tuhonokie kuma mwang'ini wa Yesu teithĩrĩria mĩoyo mĩtheru ya irĩro makĩria ĩrĩa ĩriganagĩrwo nĩ andũ na thaa ici rũthari rũtindaga ũrĩrĩ-inĩ aici yaku nũraya wehu ngano cokia mwena ũyũ ũngĩ atĩ na harĩa Gordon haha nĩ akora Gordon na nĩguo tũhoire gũkũ nake kwa nini unatupa Ena ihoya ndeciarĩ ndĩ wa ciĩrĩ hena ihoya ndendete mũno rĩrĩa ndamũhoithagia rũthario ririkana Maria mwene tha gũtirĩ mũndũ wakũhoire ũtangeri waku kana ũguni kana kĩ niĩ naniĩ ndamenya ũguo maitũ Maria nĩngwĩgiritia harĩ we amu ndĩ mwĩhia nĩngũgũthaitha nyina wa Yesu ũnjigue na tha na ndũkarege ihoya rĩakwa ũthikĩrĩrie na ũnjĩtĩkĩrie na tha ciaku nĩgũtuĩke guo na rĩu thaa ici kimanda giki twakuhoya tugatũrĩe tutikagwe mĩtaro wĩciria mũno yararora we nĩndaiguithagia ndĩ high school by the way ndaiguithagia nginya njĩra ya mũtharaba I know nginya hĩndĩ amenyerekia kũrĩa kanitha-inĩ oka nginya na mũhu haha yetagwo atĩ ĩrĩa yarĩ twathia novena ĩrĩa twathia rĩrĩ hĩndĩ ya iciarĩro hena novena twathia thikũ ngacigana ĩrĩa tugaga Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka ũkanitũ mũtĩe rora Maria thingi nĩtũgaciarĩrwo gakenge na kone gagetwo Ngai kũrĩ hinya ũgũthiĩ gũtũciarĩrwo na iteke rĩu gwathirie atĩa Mwathani nĩ gũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ nĩkĩo nĩ face yarĩ hĩndĩ afu nĩ ndakĩraga skati ndaihu thaa ici yakinya maru-inĩ omie ĩno yakũrutaga thĩ rĩu yakũrutaga thĩ na Joy ndendaga ũhoro wa boys Joy ndendaga ũhoro wa boys akwĩraga we na kuona I want to get pregnant hĩndĩ ena dress igũrũ na thĩinĩ ena taicio na mithisi nĩ erindĩte ena mithi ena kambaika ahũrĩre ũguo atũmĩ kũngĩ ebangĩte wega biũ thaa ici ahũrĩire one time Efliedio Kesson. Nami ajoy maumite kwa itonga. Ito gutiarira itonga. Wale na indo. Gutiari kwa itonga. Kafanya na muizikiri. Eni. Kwa ina bia. Nari ndagitari. Ni wa munyinyi ndamwikira ndagimara. Ndagima thukuru. Tuwe thukuru ndware kindu. Ngai. Gekiraga. Tukari ga gwithamba. Gekiraga ndi empty.
Waikara ũguo. Ebo gathirite haga tigu ha. Nginya hĩndĩ ũhũragwo yana gũkũ thutha. Tukihurwo county. Ndiakoragwo kindu. Nĩ kuumio Nĩguo magia. kahonde gabaga. Wacha ukaushi. Ni Mr. Gitai. Alafu ule from Ture, Mr. Gitai yuko akiwa all the boys can you walk out? But I'm not a boy. You are what? To a boy ni wetwo kihi. By the way mwe secondary niguo muugaga. I'm not a boy. I'm a man. Eka ndaitao itwe gathimbi. Eka ndaitao gathimbi. Gathimbi agigitwo ni mwarimu. Ona kiari wa kanitha. Ari wa kanitha. Gathimbi etwo ni mwarimu ri ekire uguo akioya takataka. Oya takataka ri handu hatware dustbin ni ri igakirathi haria murango-ini ri. Aikirie ndirica-ini. Mwarimu akimwona ta Mr. Gikora kimira kamia Gathimbi. Agigitwara staff room. Agikambia twake ka. Agioka akirite ndekwaria na ndekurira ayuka agikira roka-ini uguo ngemuria Gathimbi niki ithige ngoyo The wine and no stop. Girls ready wine. Mr. Mamoya wewe akaendio wario Mr. Mamoya nduri amenyerete riri agwita ofisi akauga ndenda turwe Akahiga burago. agita ngiga niguo ngiga thiaji maikira thiini tuonire mundu gwitwo tukora Mr. Mamoya mundu gwitwo kimwana giki kiumire gigitugaga tukimenya uyu uri akimitwo arimu magethie wabici ri Mr. Mamoya akomete thi no thakame araita kiba ndeithiai niki ngianjuraga Na arumo sema rutaka kwa rasa ya kuhingiriria mundu ati murwe na kistafu. Ati kuja ngumi. Ni wakati. Si unataka kunigonga wacha tupigane. Kubu. No ni ndakoragwo ndi tempted muno riri. Kuria irio cia arimu. Na ndi ndatumitwo ni Mr. Kirago. Mr. Kirago uyu mamu wa rigiro ni nduthi. Ndathire ngio akiheirio ndware wabici. Ngicamura kiwaru. Gigikia kanuma ngicemania na Mr. Muragori murango-ini arakura gikonyore you are improving your grade. Thank you eti hana mundu wagucia cica Ndogo yako waru. Ni mahetie mari kuri wahurirwo thukuru utetaga kurikana kinya tha ici. Ni ndakorirwo ndikarite na boy roka-ini fulani. Na ni njunokaga muno by the way. Tuikarite principal ri kumbe ni okire na ndo kurethwo ni sikirira na ciratwira haha mbere ki. Ithu no kwore turaria principal okaga ikara ndirica-ini ria ya thutha. Akamuruthangiria boy no igikuhutangi uguo. Maundu 1 2 3 agane mathabu. Agiuka haria ri tugitwe ni mathabu turonania. No ibuku ni ina mane. Ni ina mane tutiamenyaga tuiga uru. Ebe gikoshi. Ni kiama ndahingurite cukuru gia kurianagira ati ru ekorwo kuite kamicere ka nyama ukuite ngima ya thukuma ukuite mukuru curu tukaria na round twaria na round uguo ru ni ngimahenia ni nguite cibasi na stew ya nyama tukiuga tukuringia na ciakwa tukiambia tukiria cia ya mucere tukiria mukurugucu tukiria ngima ndakinyirwo ngiuga ciakwa cina thufure kengere giciko mahurire kadisi gakwa mateke makithitaga kwi ndahurire ndorete handu hamwe we niki magwikire ni mahiti makwa no mawana kuhurwo ni mwarimu haroda na hurwo biu ni guthie kioro kia arimu musasi ya hada gatari suicide. But teacher, Mr. Buru, where could I have gone? I have a bad stomach. Sit down to the staff room. Alafu gutiari kindu kiuru. Gutiari kindu kiuru. Ta guconorithio mbere ya baridi. Guconorithio mwarimu ageterera mahinda maria mangi mothe kirathi ndakwariria gwakinya hindi ya baridi. Mukaro haria mbere. Angoni aranyithikanio kina gwikirwo makonia mari ho aria gikuyu. Etagwo monto. Etagwo monto. Tell them what you did. I went to the teacher's lavatory. I spoke Kikuyu. Ni kamonto ndendaga ngakoya nagetha ndinde ngiaria Gikuyu ni ndiaheanaga
ndandungu ndatinda ngiaria Gikuyu riu ai tondu waga umenye waheo muntu maita meri kuingata waigatagwo ukera urehe kamuci kana urehe fukuria fasihi hendo ndiakire tekenaga utengano na kifo kisimani ruge kiro riu no ririkana kifo kisimani kitware na mundu gwitwo ngege mwelusi na hale na tupa askari 1 askari 2 na tugiuka utengano twakoragwo na bwana Maksudi na Musa Kazinja joiko kaza kwetu kwa mundu muci ndiye thombire ndakire fasihi asiekire ona kwa nyuma na ani ndingĩririkana arĩa marĩ hau ekaga sciences Science Congress biology eke Gĩgĩkũyũ ũndũ ũngĩ wa Kĩmboyaga high school nĩ gũthiĩ hĩndĩ ya practicals aya angĩ ciao nĩ cironania results ta rĩu mũkero hena ndogo angekumĩra no yaku ndĩraumĩra hĩndĩ ya luminous na luminous agakiya ndĩra kana cia angĩ nĩ ciakanire ũrageria kũrora nĩkĩ arabu kũhĩtia mũno okorwo nĩ hĩndĩ ya practicals hĩndĩ ya exams ukona mundu rechopia kio guoko iguru ati ni kama umechanganya hii na hindi wani urekirie na ni wonire ginya ithabu ria kana aja keinio ya disire ngirikia kemu wega na ngirikia ndina all the answers you had expectaga thatambi ai horeire ngiona hendu indo maratukania ni ne nyoni nginya aja o blue na ndino na kiuria kiu na nditukanetie ngemuria mucio toikaranete nake ni mbayo ama ningani munafanya tondu ni ndino na kiuria kiu kana weka kigeranio wega unyite tuothe ri kare kuona ne wanyita ukaigwa excuse me teacher number 4 ikona sinda Nakauma na kowega Nataka tu umenyithie ciĩgiĩ Zenka nĩcio ndĩracugurikĩra mwena ũyũ tumehang vibaya tena sana rĩu rĩ reke nyambe ngũmenyithie kaũndũ kamwe rĩu tũcoke rĩu kĩrathi gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkwamĩte Zenka no ĩgũkwamũre every time wona watuĩka nĩ wakwama kĩmũhuko gĩkĩ Zenka nĩ ĩgũgũkwamũra na ĩgũkwamũra na njĩra ĩrĩkũ nĩ ĩgũgũkombithia rũni mũrata waku kana mwarimũ waku atangĩgũkombithia hĩndĩ ya emergency nĩ ĩgũgũkombithia na mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ya edition ĩno ya kũihũria mũthenya wa Friday nĩ tũgũtuga andũ erĩ o mũndũ ngiri nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mekũ download Zenka app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store mamĩkĩre thĩinĩ wa thimũ yao na toguo wika nĩ mekũregistithia wega mũno makĩria na tokũregistithia nĩ megũcoka mekĩre promo code nĩ 12 joy Zenka app ũririkane nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK na toguo wika ndĩrakũhũrĩra thimũ tĩgũtinda gĩkwĩra atĩrĩ harũni rwaku asa we nĩ we ihinda rĩrĩa mwĩrĩkanĩire nake kana na Zenka rĩrĩa ũkũrĩha no ũngĩigua nĩ waremerwo nĩ kũrĩha no ũcoke hau thĩinĩ wa app iyo ya Zenka ũmandĩkĩre ũmere atĩrĩrĩ atĩ no kuriha thire no nĩ ũgũcererwo hanini makuongerere thikũ nini koguo promo code ya Zenka ni 12 joy na tũrakũnengeria 12 joy nigetha ũhakikishe atĩ we mwenyewe nĩ waingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria na ndũkũimwo rũni ona ndagĩka ona ĩmwe aca ũkũnengererio hau na toguo wika ũkorwo ũkĩheo ihinda rĩaku rĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha rĩa Zenka download ĩro rĩu nĩ tũgwetha andũ erĩ tu tũnengeria kila mũtu gĩkĩngĩ rwĩmbo ta rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we niwe itanira arume matienda mwatu kibege njitagwo Wachira Karangatha na ndirathikire tabarĩra ya kũihũria na Njowi wa Macharia na Njomo wa Nyathira na ngomenyithio horo wĩgiĩ My Mobi ũmũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM nĩ atĩ no gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩega mũno makĩria ũkĩmenya atĩ nĩ ũrakomberwo angĩkorwo we nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari no ũkomberwo nĩ My Mobi na njĩra hũthũ mũno makĩria ya kũhihinya *531# ũkũnengererio nginya ciringi 20,000 harĩa ũkũrĩha thutha wa mũcara wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire na ti kũrĩha no kũrengwo koguo nĩ hũthĩtio wega mũno makĩria ndũretio referrals ndũretio payslip ũrabatara na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe no wandĩkithie ũtukũ weekend na mĩthenya ya thigũkũ mbeca iraingĩra hau thĩinĩ wa thimũ yaku marĩhi ndakwĩra nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire *531#. Shesheni hakuhĩ nawe na angĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ We Go nĩ atĩ We Go nĩyo njĩra ĩrĩa njĩtĩkĩriki wega mũno makĩria na njĩra njega thũrime na njehokeku ya kĩ ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki
Ndura mwega na wakumanya ni ati wewe ta customer no uraheo cashback unathi thabari ciaku na Wigo. Ni ndo muhuthu amu Wigo ni kumemekera thini mathimu yaku kuitukira kuria gwa Play Store ona kana na thini wa App Store. Kana tumeretwa Wigo kuri 20425 nawe ukuo na ushaba. Wigo, let's go. Ndo maratheka muno makauga umuthi guku ri. Guku muthi andu ni manyuire ria Ghana ni riu. Ni gikonyore ukire. Gikonyore ukire maundu macio. Kuri ahoreri. I'm just a servant Of Christ. Of kuihuru. Ikaine ndakoria unkirererie tondo ndiamenyete kana ni murata waku nekaire tundeoneire gatari na mwene angetua cira no nginya ndigathukie rangi kuria twacemanitie no niĩ nyiki njũĩ na ũrĩa twekire wothe iriu nĩ ngũkwĩra nginya marũa na mbica ciothe nĩ ngũkuonia ingĩenda tũmenanĩre mũirĩtu ũrĩ gwa ithe rĩrĩa ng'warĩ rũraya ngikĩrĩria ngwĩre ndathiaga Nyandarua kurora mugunda nakinya Naivasha ngĩona kairĩtu thitĩnji ngĩrũgama ngĩkoria kuma kũna wathiĩ kũ kairĩtu gake njĩra wao nĩ Nyĩrĩ na karathiĩ cukuru ĩrĩ Kĩnangobu na mbeca iria koimana cio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ macio ngĩrĩro twathire ũkinya Naikuru tiga kũhiũha kĩongo reke ngũhe ũhoro twakinya Naikuru nĩtwakũhĩtĩirie tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthambĩra na mbũti tũgĩthiĩ Rongonoti kũhũrwo mbica tũgĩthiĩ disco tũgĩthiĩ thenema tũkĩrĩa gĩthũngũ tũgĩikũrũkia na ngĩci twendanĩte biũ njohera tondũ ndioĩ atĩ nĩ mũrata waku ndikaire kangwĩre nĩtwarĩire maica nginya ngĩriganĩrwo nĩ kũrora mũgũnda maya nĩ marũa ici nacio nĩ mbica narore no tũnyeki nĩ wone ũrĩa tũikaire tiga gũthũkia mata ingĩkũerera ndagũthaitha ndakuonga nĩ ndioĩ nĩ mwendaine ngĩmũcokia cukuru Jumatatu kenda ndiakoranĩte randi kana gĩceceni ngĩrĩ habithi yake nderoreirwo nĩ ciana kĩhĩ kĩmwe kĩoigaga ũcio nĩ Salimu ndacokire Nairobi itonete mũgũnda ndikei njohera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine ngĩmũcokia cukuru Jumatatu kenda ndiakoranĩte randi kana gĩceceni ngĩrĩ habithi yake nderoreirwo nĩ ciana kĩhĩ kĩmwe kĩoigaga ũcio nĩ Salimu ndacokire Nairobi itonete mũgũnda ndikei njohera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine Thank you. DK Johara ndio ine mwendaine na mwana ucio ari wa thukuru. Thank you ratukinyire wega tha keda ni weo ni aruga matobe tuthikirie mohoro na njira ngui Auntie Fidelis Wanganga ni muragire kwira auntie kuma na theme kiria kwa nini auntie ne demo textire and blue tick ya jiria ni agira uniform takeda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Shesheni hakuhe nawe. Inoro ohege. Nakai muge nemutare. Inoro FM. Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Nyũmba ya ngoroba 3 na ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwakwo itũra-inĩ rĩa Ngũbi Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ momokete. Nyũmba ĩno yanjĩrĩirie gũcuha na kũinama kiumia gĩthiru na obitha arĩa maramataga mĩako magĩkinyia na gwathana ĩmomorwo. O mibango-inĩ ya kũmĩtharia na gũthamia arĩa marĩ kuo makuhĩrĩirie matigakorwo nĩ ũgwati gĩthiaga na mbere. Nyũmba ĩno ĩramomoka no kwa mũnyaka gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Nyũmba ya ngoroba 3 na ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo itũra-inĩ rĩa Ngũbi Gĩtarũ Kabete nĩ momokete. Forums cirathiĩ cirakorwo itirahota kũhold weight ĩrĩa ĩrarĩ igũrũ. Tũgĩetereire nĩguo thirikari ĩgĩtwĩre what next, tono nĩo makĩrĩ na site ĩyo kũringana na mũrakĩmĩona site nĩ hingĩtwo ĩgakuwa declared a crime scene or an area of special interest by the government. Nyũmba ĩno yanjĩrĩirie gũcuha na kũinama kiumia gĩthiru na obitha arĩa maramataga mĩako gwĩkinyia na gwathana ĩmomorwo. Nyũmba ĩno kuma rĩrĩa yanjirie gũcinikire nĩ thikũ 3 na tũtionete mũndũ ũngĩoka atwĩre ũrĩa kũrathiĩ. Turona wa engineer magĩoka magathiĩ magoka magathiĩ rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũthiĩ kwĩyo. O mibango ya kũmĩtharia na gũthamia arĩa makuhĩrĩirie makĩeherio ũgwati-inĩ gĩthiaga na mbere. Nyũmba ĩno ĩramomoka no gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte. Rĩu tũgĩetereire rĩu magĩoke rĩu magĩtũrutĩre mũcibi ũcio makĩohete hau thutha wa gũtũhakikishĩra atĩ twĩ salama tũngĩcoka nyũmba-inĩ citũ. Rĩu yathanĩtwo yothe ĩthario na mwene kũihũria werũ marũa ma waki wa nyũmba akĩrũmĩrĩra watho na mĩtaratara ya mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu. It's advisable na mũndũ agĩaka at least ũgeta engineer nĩ kũrĩ engineer a thirikari at least magakũrorera mwako tondũ rĩu hathara ũngĩtara hathara ĩrĩa mũndũ ũyũ athiĩ nĩ hathara nene mũno. Na nĩ hathara ĩngĩra honokire ta korwo nĩ ararĩ na experts mangĩramũroreire mwaka ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thutha wa gavana wa kaunti ya Nyandarua Moses Kĩarie Badilisha gũtũngio ciũria nditũ ciĩgiĩ wandĩkani wa arutani a natharĩ nĩ mbunge ya Senate, arutani ya ICD nĩ meteteire makiuga thirikari ya mandĩkire wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkundi kĩa arutani akiugĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ yarũmĩrĩirwo makĩandĩkwo wĩra na maratathi mao magĩthũrimwo. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratarĩria. Thutha wa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha gũkĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo wandĩkani-inĩ wa arutani a natharĩ, arutani maugĩte mandĩkirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda rĩu rĩa gũtwandĩka nĩ twabietirwo nĩ Public Service Board na tũgĩtwara documents citũ ciothe, that is professional and academic documents, na tũkĩandĩkwo na mũndũ wothe wandĩkirwo nĩ akorirwo arĩ registered na TSC number. Koguo we are qualified teachers na tũrakenera wĩra ũyũ witũ tũkĩũruta. Ndeto ĩyo tũtinaigua ĩtukenetie nĩ tondũ nĩ tũtũrĩinĩte na nĩ tũrĩ na TSC number. Thini o mwe witũ ena TSC number na nĩ twandĩkirwo kũhĩtũkĩra qualification cia mũndũ akorwo nĩ ta certificate akorwo nĩ diploma. Koguo mũndũ aheirwo wĩra kũringana na qualification ciake na nĩ tũtũrĩinĩte ta arimũ a ICD. Na koguo no njuge county government nĩ tũteithĩtie nĩ tondũ tene tũtioetwo nĩ county government no kuma rĩrĩa yatuoire nĩ tũiguaga tũkenete tũkĩruta wĩra ũcio. Tucerete mathukuru-inĩ matiganĩte ma ICD kũrĩa tũrakora arutani aya marĩ mawĩra-inĩ mao gũkũ magĩtarĩria ũrĩa o mandĩkirwo wĩra thutha wa gũthũrimwo. Patricia Gakuo kuma thukuru wa Kĩmarũ, Marina Mary Maina ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa ritaya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, arĩa nĩ amwe a arutani aya. Matarĩria atĩ thutha wa kũheo wĩra nĩ thirikari ona mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie amu rĩu nĩ mahotaga gũtũngania mabata mao ma o mũthenya. Matuoyo nĩ county government of Nyandarua, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjetie. Mbere ĩyo twarĩhagwo nĩ BOM na twarĩhagwo mbeca nini mũno,
mbeca ũtangĩahotire gũthomithia ciana nacio, mbeca ũtangĩahotire kũfeed family yaku nacio, no rĩu kuma tuo nĩ county government of Nyandarua, mĩtũrĩre itũ nĩ yambatĩrĩte, tũgakena, tũkajoin SACCOs, tukagĩa na maũndũ manene na maũndũ mũtũrĩre witũ ũrathiĩ ũgacĩrĩte. Maica maitũ nĩ macenjetie mũno nĩ tondũ salaries thĩinĩ wa Nyandarua county iticeragĩrwo, koguo mũndũ nĩ akoragwo ena mwĩhoko na mbeca icio mũno, tugateithĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona tukahota ona ithuĩ kwandĩka andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona magateithĩkĩra through kĩndũ kĩu kĩnini tũheagwo. Nĩ tũteithĩtie na program ĩngĩ ĩraumire ĩretwo EIDU, koguo mwana agakorwo arĩ digital, akagĩa na digital learning, na kũringana na ũguo nĩ tũrona nĩ rathiĩ na mbere na gũtũteithia wega. Oho, mũgĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango mĩega ya kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ECD, o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa irathi mĩena ĩtiganĩte ya kaunti. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na kĩama kĩa ODM rĩu kĩrenda kĩama kĩa UDA gĩkamanyita mbaru ithurano-inĩ nini cia wodi ya tauni ya Narok. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ yo Kazaroho Torome augĩte kuona ũrĩa warĩ mũjumbe wa kĩama kĩu harĩ bata manyitwo mbaru muoroto-inĩ wa kũmatia thiriti ya ũrũmwe wa kĩama kĩu na thirikari. Ningeomba kusema kwamba Narok tunajua kwamba kiti cha Narok Town ilikuwa ya marehemu Kudate ambaye ni mwanachama wa ODM. Sasa ningeomba kuelezea Raila achukue jukumu kubwa sana kuhusu Narok, kwa sababu Wamasai wa Narok hawajaona faida ya broad base, na sasa tunataka broad base ioneshane katika Narok. Na ningeomba broad base government, if it is a genuine broad base government, waweze ku-withdraw watu wa UDA, candidates wa UDA, alafu candidates wa ODM abaki akiwa ndio candidates wa ODM yatachukua hiyo kiti ili aweze kungangana, kwa sababu sasa sisi ni broad base. So sio vyema UDA waanze kuinterfere na hiyo kiti, ni vizuri sana waachie nafasi ODM. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, abamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady mugure wa Karuiro. Timu ya Kenya Police Bullets rungu rwa coach Belden Odemba magatũgana na nyirarisha JKT Queens kuma Tanzania semifinal-inĩ ya kerĩ ya betika cia Sekafa cia gwetha mweke wa ũkana kuruhanio rigi-inĩ ya gwetha kĩrabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa mũthia-inĩ wa mwaka. Semifinal ya mbere mũthenya ũyũ wa kiumia Rayon Sports WFC ya Rwanda no magatindĩkana na Kampala Queens nyarari kuma kwa Museveni thaa 5:30 mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. JKT Queens mararĩa mbere gĩkundi gĩa C matatete gucenio rona imwe na point 6. Rayon Sports magitongoria group B na point 4, nao Bullets magishagarara group A na point 3. Na ruhonge rwa kuhurana na hũthĩri wa dawa cia kũrirũkia icoka kũrĩ ateng'eri thĩinĩ wa thĩ WADA, World Anti-Doping Agency WADA, nĩ rũgathĩkĩte Kenya irũa rĩa kwaga kũrũmĩrĩra watho wao. Irũa rĩrĩ rĩa non-compliance rĩgĩũka oro mathaa manini
mbere wa mashindano mathi ma mahenya mahurithitio Javi mucini wa Tokyo Japan. WADA na area iri ofici ciayo mwena wa Montreal Canada iroiga ruhonge rwa ADAC rutiotete kuhurana na king'uki giki kiria kigomeire ateng'eri a Kenya na njira nene ari kuringana na riboti ya uthuthuria wa mweri wa gatano mwaka muthiru. Riu bururi uri na nduku 21 tu gukorwo ugicokia cira riko kana urungererie wira wa ADAC akuona to ya gukanjirwo marua ma uteng'eri oro wothe. Ida-ini riri Kenya iri gikundi kia A kiria kiri na mabururi maria maremereirwo gutomithia uhuthiri wa dawa gatagati-ini ka athaki aguo. Na tukimurika rigi ya muthako wa ikabu kana basketball guku bururi-ini, timu ya Kenya Port Authority iconeire gukorwo ikimatha gikombe kia rigi mwena wa airetu muthenya wa rucio riria mari na giathi na nyari cia thukuru wa Zitex Parks ari ya gatatu ikereka-ini ria kuherania nicio playoffs. Coach wa njorua ici cia hau gabere rigi-ini no Samuel Ochola ndarona gitumi gia ukamagiriria kuyukia gikombe giki muthenya wa rucio. The week has been good. We prepared well na tuko tayari kwa mechi ya kesho. Kila mtu ako sawa, we are all healthy and we are raring to go. As I earlier said, kesho ni championship night and we want to win it in 3. I believe kesho tunamaliza mchezo, tunarudisha kikombe yetu, tunarudishia watu Mombasa kikombe ambayo tuliweza kuipoteza msimu uliopita. Hii bitano ino igakorwo rucio kiharo-ini kia Nyayo Gymnasium thaa 10 cia hwaini. Na ja wa bururi nyavara wa Liverpool Alan Slot ni agerekanitie mugwimi wa bao mweru timu-ini yake Alexander Isak na mugwimi mwega makiria thiini wa thi gwa kahinda gaka riri indi akiuga muthaki uyu na uria maragucirie kuma Newcastle aya kuya ihinda gucokereria uthaki-ini wake wigwete kurumirira githagathago kiria kirariho gigicungiriria thama yake kuya ihinda. Atongoria ya arigi ya EPL gukinyeria riu mari na pointi kenda Asadi magakorwo geni-ini gutungana na kirabu kia Burnley. Don't expect him to be every single game 90 minutes on the pitch. That's definitely not going to happen in the upcoming weeks. He missed a proper preseason. I think he missed 3 or 4 months of team sessions, and so now we have to build him up gradually with us playing so many games. Liverpool matumirire makiria ma bilioni 20 kugucia Isaka akuma kirabu-ini kia Newcastle. Bamba mwana michezo ugu nigu iharo-ini gutari jita the Super League mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Minister Nyafara Musalia Mudavadi ni athingatite gitaro kia Afrika kugacirithia mieke ya uthunduri unyitaniri oro hamwe na utongoria wa mbeu njithi muoroto-ini wa kugacirithia wonjoria na utonga wa gitaro giki. Aheanite ndumiriri ino hindi ya kigomano gia Choicel African Summit ikereka ria gitaro kia Afrika irathiro, kigomano kiria kihaririirio guku mucii wa Nairobi agikinyiriria bata wa uhimbiria wa nenda cia kiriu mutaratara-ini wa ukuria wa wonjoria. Kigomano kiu kirehete hamwe atongoria, aigithia, atungi a mawatho oro ndumwe na anyiti itemi matiganite kuma gitaro-ini kia Afrika kiri na muoroto wa gucirira mwerekera wa kiwonjoria na utonga wa gitaro giki. As a continent, we must now figure out that we must find our own space, find solutions, and work with a global fraternity from a completely different perspective. So this becomes important. Ngorono ya wonjoria. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubi wa Iguru ni aruguritie mubango wa waki wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Thagana oro undu mwena waki wa thoko ya kiriu ya wa Mumu gicigo-ini kia Ndia. Wa Iguru ataririe tabarira ici ni itanyitwo kugacirithia wonjoria oro hamwe na meikarire ya aikari a Kirinyaga. Thoko ya Kiumbu nayo igitanywo kuguna onjoria matanyihire 700 kuria nao mbeu njithi matanyihire 300 matanyitwo kugunika na mieke ya mawira tabarira-ini icio. Thoko-ini ino kwina kindu gitagwo crash. Arora neighbor mwene crash. No crash ni ndoi. Ne kanyomba to gwakogu twikire ite njega changing mats nyondo ne kwa kuongithia ciana. Okoro we thoko ate we na mwana munini ti ate ugatinda bau mwana akoma ugakomia mwana bau nyanyani gukoro na bandu wa ukomia ndoi ciana ogutwa uga andu aria othe makwande
kwandikwo gwaka thoko ino makoro mumete matora maya magoko Kiombo. Vijana wetu wafanye nini? Na zile kazi ambazo zinaweza fanywa na kina mama pia au kina mama wafanye nini? Ngorono ya wonjoria. Biacara ya uhuri wa nguo kana nĩ ndobi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 25% kumana na ikinya rĩa gũkũra kwa mataũni oro ũndũ ũmwe na ũtambia wa hinya wa thitima matũũra-inĩ. Oroho kũgacĩra kwa biacara ya ũgendi ũrigitani no mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie aingĩ a Kenya kũrika thĩinĩ wa biacara ĩno. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia rũhonge rũrũ ona makĩria, kambuni ya LG ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũnyagia wa indo ya Opalnet Limited mathaganĩtie kĩgomano kĩa onjoria sekta-inĩ ĩno muoroto wa kũgacĩrithia biacara ĩno. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30%. Na nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ũhoro waku wĩ sawa? Ndĩramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ ndũkamake, reke ngũcanũre. Ingĩra Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wĩyandĩkithie apply roni ũguo tu. Arabu rĩ thutha wa ndagĩka nini cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama. Uko sorted.
yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo hatari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio wetagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orondumo na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno. Tari ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mititu-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Nitunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. No amenya ngeire ciria atu cio ti mugambo wa githuamani njuge nenie na ndirathikiriria Inoro FM tafarira ande ya kuhuria kwa Joy wa Masaria na Jomo Wanyathia thikiriria i mwero tumontiga nona. I know this little girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you would say I don't know what I know, but murder she wrote, real. Murder she wrote, murder she wrote, murder she wrote. Action with him, a pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. A pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, your face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about you sorry. Come now. Have a cozy corner where she jokes and where she jam. She know about Luke like an every money man. Make love with the coolie Chinese, white man and Indian. The wickedest kind of girl that Mr. Pliers go up and down. Know you heard about this girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you would say I don't know what I know, but murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Na. Murder she wrote. Watch you now stand still. You not pay me like bill. If you test a ragamuffin, girl you go and get killed. Girl keep wait. Cause you a crebe. And the lyrics when me talk, if me DJ girl come out. Because you nah shock out. And when you hear the ragamuffin, you fi jump and shout. Don't touch me gate. You not pay me what I read. The concrete is great. You underrate. From me, you pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. From me, you pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, you face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about you sorry. Now every middle of the year, this young girl have a passion for the coolie white man Indian mixing kill and his fan. And just the other day, me see her 6 months pregnant. Now she back for sweet again with not a baby in a prom. Do you heard about this girl? Her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you would say I don't know what I know, but murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Na. Murder she wrote. Excuse
Shaka they must come to flash it same way. Oh, follow me. Leo watu sijui wametumia nini huko. I don't know. Shaka follow me. You pretty face and bad character. When the kind of living can hold shaka so girl you pretty. Your face ain't pretty but your character dirty. Girl you don't so Ende twacokereria kuma PE. Na PE ni moikara. Toikara. Toikara. Na meru mire itu ne huthirite na indo nyingi. Ne kahutha huthio. Ciga imwe na imwe. Tamani ni mara. Kumare twarekirie thukuru. We. Tutikihota kwenyera githemba kiu. Twageria kurugangirwa twaremo. Oika kurugangirwa. Yeah, no. Na sort kwanza when wathakaga javelin. Ya guikia itimu. Ya guikia javelin yale ya. Javelin ya itimu. Ya itimu. Shot put yale kahiga. Kara kahana K9. Kari ta bomb. Ni kwale na ngirwa. Kurugangirwa. Kwa ina woko. Woko ni la. Ore tarao ndi mukaigwa unakimbia. Shuka. Ukaimo glucose. Yo no kido gairo. Glucose. Wako ni haya na glucose. Haya lago. Ni kahigari tukikia kahiga hidi. Hali ndo kaikagio gekago. Nikiheria andu othe. Herai. Tokeni hapo. Akarathi kinya kule irathi-ini. Ukagoja hapo. Tare matora tu. Kagwire haha. Ukitaka la kuligetia ni hau. Arabu yakago. Tagoriri. Kahiga kau. Kwira kahiga na githani. Na hari undu ungikiriga gucokerera. Na githani kieho. Gitagoda. Discuss. Niko ina discuss yale kia round. Githani. Discuss. Kahiga ne short put. Na javelin na itimu. Itimu no ndeheragia andu. Tuigira hindi ya entertainment. Ni mwone na prefect wa enta. Yes. Prefect wa nyueta gote ya. Ni dalwa dining diki memnya sio. Ujeta go don. Ni mwone na ku rap. Lapping. Yes. Tuigira yo. Lap battle. Chani waeke. Hii ni mzuri. Itago njiso kilindi. Ni waeke hii Wekere leo. Tulapo he topic. Topic hii. Tuke thabarira thiririka. Tuke ya muturu wa muiro. Atuike tobiri na muturi ya muiro. Tugwete hagaria. No reka ya muturi ni gwika ya muturi. Ni riu ndire muru no tike combine. Aya, hagaria ikasi othe. Yoraigwa? No ndungihutherera hanini. Nduge. Ndungikira thautire. Bas. Nyite wega. Alright. Abia. Kahora. Wamese. Vidoti deswaga the remake. Kaskos chebe age kunana gwanso. Ninaenda huko hagaria gakora mondo gwetwo Jeff Kuria. Dorete ugonga vietereka ngakora monda wetu wakamonde ndengira ngakora wakalende atungu hete na gakore ndama unga vietua ngasema ndiana na karwimbo ndama ngaigwa kiugo ngaigwa mondo wetu modura mweiro moturi wa mweiro moturi ndavekiroko ngakora njefu mena nyoksi bahoraire oka thikiriria no ndiende mwangaza atekoka tamtiki chonga ho sang ho ni ho singing ha tingi maha shokoma kilo batekatato hakuna kama kozi yani mkombozi kuokoa wezi pia majambazi hutujali bila ya kufelia tuna wasiwasi tukiwa na ka production tomaliza corruption kuna competition tena accusation hebu pay attention tena concentration si ndio njomo twende Cho utuko kera ukore delito ihura are atogoria are midagitare na tonyuru delito hihi achonge joy ani nikajikira kera
Wamasharia gitagwo Joy Wamasharia hermana yo Inoro yo Inoro mirongo kenda na inyanya atumo kenda muyugi nemutara Benjamin Wawangari Benjamin Wawangari Rata wako nyanda tema amhedemwe nonga hengesa motuli joragia nere mara moja nyokavi inawajogona na kiki na Wangari ciana nyingi ukajikiria riu jikiria ringi riu ciana nyingi ukajikiria ringi ngawikiria ringi ukajikiria ringi andu ni mago comment mauge no waina wega ni lap mbato twende tutigei kama ico tutigei ni ngwe harĩirie kama aire ngwe harĩirio nani na ndagika imwe peke yake ngadi guikara onani aya twende sawa ndũgaikare ikonyore ikonyore ni uraikara ase ni ukona ciakwa ringi ni urarutania kile kia basi nyina itari kije no je kile ka thauti njigwe aya sika guteine oka twende ucio ni gikonyore njukite kumukonya ugindora ndina mukonyo wakwa ni munene wetagwo gikonyore ni murata wa Jeff kuria ndoria kiuria ndakora Benjamin mahoreire na gikuyu tuthiite uguo tugakora mundu gwitwo Afune murata wakwa muno Afune ndamunengera ngirigire anjira ati nekanjokeria rucio eta mundu gwitwo Fini niwe Jomo jitagwo Jomo ndoka gucomora Jomore mucwe tutige etagwo dinalekia jikeria mucwe arehaga mugambo mena kimiti Joy ni wako Wainoro ni koekaine Wamasharia ni kendo kioru ndendete andu yo magitaithika yo tagutaithika yo makihonoka tumalize hiyo sekta bwana. Matwira no wasida. Ni mama Sharia, mama yo to the top. Ninda lime. Mama yo to the top. Ninda lime. Mama yo to the top. We bathukiria hau havini. Nege. Ni guthiite wega. Watoma ginya thimu igore. Wabate kuri iguru ri. Wabate na kuri iguru ni kwao. Nake tugukwire we tabarire no kwedu matagwita gucuini no we. Ni we. Ni alumni. Ari mukiuma nyumba mwicirie mwikire umuke atia ni mwahituka atia tauni nini ngarirere keithi kai egeithi gaongereka ya mkanini guongerera hau ngari-ini no menye kwina project ya kwenjera thukuru uyu wa kuihuria kioro umenye ni we ni muongereka riri ndina depression stage 6 ndina depression ya anger ndina tubodo dragerera ona gitumi kia njuke guko ndiuma uhoro wa alumni mohoro wa kitha uke guko ni depression asa hetmod ne gumenyaga alumni amwe ni mathire na mbere wega ruguka muhe musumari waki hetmod dragerera mudaithie uria ingi yaka musumari no mero hana wende amathiko ndimuko ningwete ngoro I've given up. Kibari giaku itware. Ma jikire. Never ever. Wahituka teta uyu hana uhana arutwa riri mari madrag anyua bagi thukuru. Asa ma. Uyu anyua kuruini. Madaitha imajoy. Urateithio na ki? Mundu musumari urangihota ona kwa musumari wa 3,000. Ha? Ano wakwete ngoro ti ithui. Ingehuruka tha icire ingeboeka ni kuhuhia ri itamuke kuga ni muranyendete hapana atona kabaingira open up ri tutingitira wira ceceni ndingihorio
Muge broadcast live. Tukire konyore ungi, tukira mundu ungi uranyuna ku uja tumurera. Na tuke turire gwaku mathiko-ini. Na toguo wika twakuhurukia. Turare tugikundira. Na ndire mwenda kurutana na alumni ara muko nao. Kidaro jike kindu. Utire kidaro. Ngiri ithatu. O mundu. No rawita musumari ni kinyi ndingikuhe. Sabasti musumari. Waje mwe musumari mutige wehe jikia jameitho. Rwatiga ruhoyo. Jikia i. Kindu gitanuka tanuka. Kero mara. Oya Gordon. Kero mara. Gordon. Kuna kero mara. Nesta na kethi. Bado nakafiti. Thanks. Ai konyore. Kegumie makobini. Ginya haja jamu. Karibu mie makobini. Iyo ne gudo. Ginya haja. Uramutwara ku. Kinyone kiria na kio hau. Ginya haja. Tati guthitara ke turuta wira. Okay, ginya haja. Mwana muciare ndateago. Mugere penye mwana katigana na muo. Okay, so kaide mwere kaundu kamwe principal ni mu. Nyendereka tigana na guo fio. Leke ide mwere ne kule donahe na ne kule ide ga mitheko. Na mure ga kero ndare ga kiheto mudo na romia kodi yake. Adume maudu na ne kule doke okesaria kona wage aja. Waigwa gukiwo bu. Ate muge kaundu mudo na jike? Ndukiarie kari renda we mwite ki mwite utau mugikojo mugikojo mupita kire huko mugikojo is not here mundu uga ndenda gwithirwa Benjamin. Are you serious? Yego tete ndukimwite no na thimu ya namba yake ai kuigua akiri mwena uri ungi wikojo papaito ukatothamena riaku papaito ni tumuhete gitio muno. Yes, that is true. Muno na ni aragia ciugo cia gitio na ni matutaraga muthuri cio makona keta gwate muthuri ti makungu yes na ndiye kana uthikagiriria ciugo cia maragia cia athuri urenda ukia gutarira live kana urenda atia muthenya mwene ndi mukombora tuthie ngatware ruracio okay na muracio mwendatiraga imwe muracio mwendatiraga na ni handite ithigi niguo kaurukaga we ma riu ndenda tubangane uria eke tumwite mubanganire ha mitambo-ini riguo na ni nyu mwamwira okay asa no kumwita no mene woni waku tubange cira tungimuria Jomo we ndara ciugo cia muthuri ingimuria ukumuria oka ubatie kwambiriria ha makinya-ini ma guthie kumenya mucii umwire we wibangite guthie kuhata mwiruru kuhata mwiruru ehe soke muthi muhoe irua soke tuhoe irua yau ya guthito to maundu ma guthito mwiroke mwiroke to Benjamin Wangari ndukiuge uga ni arakuigwe mitambo-ini ni ukae wabici ni ugu baba ito Benjamin Wangari no tukwihoe twenyihitie twina Jomo ukio tutare utuonie makinya maria mundu abatie gwika muno we mwire tha ici mwire tha ici baba ito Benjamin Wangari ni twaku na Jomo muno ni na Jomo makinya maria mundu abatie kuoya agithie kuracia kuhata miruru hau kinigia kundu kariganirwo ni kiu kuhata miruru sawa hai okay hai go hope tuthiete wega uguo woria uguo ni gukuria makinya maria mundu abatie kuoya umwira nda guthi kuhoya irua rasa hau nenda kuhingica ya ndenu no nenda kuraciria riri mundu uria nguona kai baba itu aya yokire ona muciara ndateago ni muretira riera-ini ona ni Jomo na gikonyere riu ni Jomo nyenda tumuguthukie handu athie atware ruracio ndamwira tutibatie gugwita ajira ehe na gitio kinene muno njitira baba witu atuonie makinya tondu ye ni muthuri atiriri god ni Jomo hau ndiri na ndarutagira tu gugwita riu murie ciuria tondu we wetana
ciũria icio ciũkũraga nĩ ciakwa kana nĩ ciaku nĩ wĩkarire mũno ngĩka atĩa ũtarĩ ũrathi gũthiku nĩ wĩiyĩte tene mũratũma baba itu atukanĩrwo ta mũtware ikahora mũthuri ũyũ arenda akũragia ũhoro wa rĩrĩ tĩ marenda gũthiĩ kũhata mĩruru ndamwĩra rĩu ni ingĩhota okĩoria kĩũria nĩkĩo akĩrĩkĩo kĩu ũria nĩkĩo gũkĩte tabarĩri ya kũihũria ndakũria atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ kũracia kwa mũndũ mũtumia wakwa batie kuoya makinya marĩkũ na nĩguo koragwo na ingĩ nĩ ũrathikĩrĩria ndĩrenda kũrũmia ndĩna mathikũ na mweri itarĩ ndĩrona ũrĩa waigego rĩakwa ka mũndũ akĩbangaga rũracio atarĩ na mũndũ rĩu ndĩharĩirie ũguo kidogo rĩ nĩgetha kanyamũ karĩa mũkũhothera mũrĩ atatũ ũguo rĩ mũtingĩndiga ũguo mũtingĩndiga ũguo anakorwo nĩ kĩ angĩhe ngiri 3 rĩ nĩ kamĩtĩ wathondeka kĩrĩa wĩnakĩo baba itũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ngũkĩoya ũguo kĩrĩ o ũguo kĩrĩ Ngai nĩendete gũkũ kũheanaga ti horo wa gũtarwo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo angĩkorwo no ũhe mbeca kaba mbeca handũ ha mataro kĩrĩa wĩnakĩo tu kaba mbeca handũ ha mataro okay no ũkĩire mataro ũrĩa ngũhũthĩra mbeca icio ndigacianange rĩu nĩ kũracia kana nĩ kũhata mĩruru kana nĩ kũhikania kana nĩ mbeca kaba hikania ndĩ nacio yũndũ wa rĩrĩ mũciĩ ũcio tũgũgĩcoka tũkombe okĩrĩa ũkũhe niĩ nĩ ngwĩbanga nĩ ngũgĩkũnengera mbeca thengiũ ma mũndũ arutaga kĩrĩa nakĩo nĩma na tondũ ndĩ mũciari rĩ nĩguo nĩ ngũruta mbeca no ndigũkĩrutĩra haha ũruta wanyonia mũndũ nĩgetha amenye tũgathiĩ Joy ngũkombore reke ngwĩre we Joy nĩ wene sorry for hire twegera twayane arakwĩcigana nĩ arahe 20 I mean for it sawa we ngũhe ngiri 5 tu tondĩ we nĩ meini aya mũgwanja mũico na ndũkaria aya niĩ nĩngũkũhe kĩcio kĩ 8500 sawa niĩ nĩngũkũhe ngiri 10 na niĩ Friday na Saturday ndĩ kũ wakwa ngũranĩra mũtumia maki mũracokanĩria ũguo Benjamin ya inyuĩ tondũ mũtirĩ na ndabu inyuĩ tũhe makinya mabatie kuoya makinya marĩkũ thiĩ ngaracie tuge ndĩ na mũtumia rĩu tuge na nĩ twakanjana nĩ tuge nĩ ndoneka aya rĩu ndĩ nake wĩ na mũtumia rĩu ndũgũkĩamba gũgĩtũmana kũu kwa na atumia maigana ũna mathiĩ makoige atĩrĩrĩ nĩwe wĩna mbũri ya mũciĩ ũcio ndetwo mbũri tucoke factory setting rĩu warĩkia kuga ũguo rĩ maneo nguo tondũ okaga na nguo ciothe kana nĩarokĩte mũikara nake acara ndingĩte ndĩna wetereri makĩoneo nguo getha mũgĩũke mũikare nake coke rĩu gũkĩbangwo ũhoro wa andũ akwao moke itara haha rĩu nĩgetha tũthiĩ haha tũratarĩrwo mbũrici rĩ nĩho haha tũkwamba gũthiĩ mbere aca hau gũtirĩ kĩndũ hau no gũthiĩ kũmenya mũciĩ na matiraheo kĩndũ na tondũ no ũrĩa ndũngĩthiĩ kwa mũciari ũtarĩ na kanyamũ na icio citikwandĩkwo citiandĩkagwo handũ ingĩthiĩ manjĩtie indo iria mekũnjĩtia rĩ tondũ mũndũ iracoretie thiraga ndũkinyĩte gũtuĩrwo kĩndũ hau kana kwĩrwo rĩu ũgathiĩ kwĩrwo rĩrĩa mũgacoka ningĩ mũthiĩ nĩgetha mwambĩrĩrie kũracia na ũhoro wa mĩruru rĩ mũndũ kũhatwo mĩruru kũhatagwo akorwo nĩ wagũra mũirĩtu wĩna mwana nĩgetha mwana ũcio atuĩke wa mbarĩ cianyu yongiuna mbũri ena kũgũrũ nĩ wakwa no nĩ twamba twagĩa mwana ngĩthiĩ kũmũracĩria rĩ nĩ ngarutwo faini no nginya athuri makũrute no nĩ wakwa teacher nĩ ndĩra kĩũria gĩkĩ akwa nĩ very personal tondũ niĩ ngĩteceka ndarĩ ndĩ woikari rũracio rũrũ rũrario nĩ amama nĩkĩ kaitangĩnengerwo ndĩigĩre bengi tondũ ũcio nĩguo ũndũire mwana nĩ wa mũhĩrĩga mwana ti wa nyũmba ngĩteceka ndĩ woika nĩ wa mũhĩrĩga gũteceka nĩ tondũ wĩna muoyo na thakame cikũrĩa nĩ mama wanyu iroreire nĩ twarĩkia rĩu nĩ twarĩkia thengiũ mũno mwathondeka kamĩtĩ rĩ tũikare thĩ rĩ na nĩ gĩtĩo mũno mũndũ gũthiĩ kũracia na nĩ gĩtĩo mũndũ kũracia nĩ mũtugo mwega wa Agĩkũyũ arĩa nĩ harĩa tumĩte ithuĩ tabarĩra ĩyo mere ĩkoga thaa cigana nĩ ũndũ wa mũndũ hihi live na no ende gũthikĩria wega mũno makĩria tabarĩra ĩyo yũkaga thaa 5:30 o mũthenya na
thinashara itigarĩtie ndagĩka 10. Thank you. Hĩndĩ wengĩ nĩtũkakĩrĩra kĩarĩrĩ gĩa kũraga ũthoni. Aya hau nĩ gũcokerio itugo akũboa ũkamera rĩu rĩ nĩ njengo kĩragĩ gĩakwa. Mũgerekanio mwanake tigana naguo, mũgerekanio mũirĩtu tigana naguo, ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo biũ. Reke ithuĩ mwĩre nĩ kũrĩ ũndũ nahe na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ ndarũmia kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wagĩa nja, waigua gũkigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe gathiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke, na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kamau aritaya na nĩ handiceti na wokaritaya mũiganane, angĩkaya iga ndũkĩrara toro na wokanjia ya kwĩgakwama. Jonia kombaroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe gathiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke, na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. We mwanake wanang'ania akĩnyua ngwai, ndũtige kwĩgerekania nĩ ũgũtamba ũũ, kana marũ ikĩenda kĩũkorere njera. Haya Ũngĩona mũthoni aramĩtwo pici na wokaiga ikũrara mũtwe, angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte ũkĩnyuayo. Ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Royce ũkore burinji nĩ thiambo, ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe gathiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke, na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania, kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩarirĩria, mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure. Ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokanjia waku na icinga, na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera. Ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkĩnyua rĩo, enjwo na kanyoi na wakang'ũrũtwo ũkĩraga atĩ nĩ baconi. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe gathiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke, na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Ũrĩa mũnyenjetwo ta nyũngũ ngurumanie, akĩmota maguta tatumia mĩkondi, na rĩngĩ hienjetwo nĩ ũndũ wa magata. Turo waigua ndĩna nduka yakwendia mĩtumbo gatiga warimũ gĩaku, waigua mwana wakwa nĩ arathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ. Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakora na wikendi, mekĩrĩte nini na menywe tũkepu no. Etagwo Mũsaimo wa Njeri, rwĩmbo rwĩtagwo Mwĩgerekanio. Ini original. Itigarĩtie ndagĩka 10 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10 cia hwainĩ. Na wega ngũririkania nĩngũkwĩrĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ Zenka, maũndũ macenjetie gũcenjia rĩu. Nĩ tondũ no nĩyo app ĩrĩa ĩtongoretie harĩ gũkorwo ĩgĩgũtugana rũni rwa ndagĩka na ndĩraikara mũno makĩria. Ĩragũtuga hau no gũkorwo wĩna mũndũ mbeca mũhuko waku, na toguo wikaririkana Zenka noyo ĩrakũhe kanya ga gũkorwo ũkĩongerera mahinda ma kũrĩha thirĩ waku. By the way,
wi ungĩigua te vyo nĩ waremererwo nĩ kũrĩha na ndũkũhota gũkorwo ũkĩrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo thirĩ ũcio on time, no ũcoke hau ũkorwo ũkĩandĩka wapu-inĩ ũmere makuongerere ihinda rĩa kũrĩha rũni rũu na nĩgetha ũkorwo ũkĩrũrĩha ũtarĩ na stress ona hanini. Rikana gũtirĩ andũ marakũhũrĩra thimũ atĩ gũkwĩra anga werĩha thirĩ ageka atĩa. Zenka nĩwe direct now na ũramĩruta kũrĩa kwa Play Store na toguo wika na ũmĩrute kũrĩa kwa Google Play Store na toguo wika wana wa download ũririkane all the time ũrandĩka promo code harĩa hakwĩ register to no nginya ũgetio. Promo code ũkwandĩka nĩ 12 joy nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia na itana rĩkĩarĩ na andũ erĩ gũkundĩka ngiri nĩgetha makorwo tũkĩhakikisha atĩ andũ nĩ marakorwo makĩdownload kĩndũ gĩgwĩtwo Zenka thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria na nĩgetha tũtuĩke ithuĩ number 1 harĩ gũkorwo atĩ nĩ tũdownloadĩte app ĩno ya Zenka na ũririkane nĩ hĩtũkĩtio nĩ CBK. Na ithuĩ twatigaria kĩndũ gĩgwĩtwo ndagĩka 9 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ 1 2 3 na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na kĩndũ gĩtagwo school edition tũgwĩte no nginya tũngĩikara ũguo nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa twakĩgeragĩra tũrĩ high school and I hope na ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri nguhĩ cigana na kũrĩa mwena wa Facebook live ũnjĩre kana nĩ weruta kaũndũ na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ya gũkenia ona to gũkenia ona kana no wende gũkorwo ĩgĩcokerwo ringi. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda tigarĩtie ndagĩka 9 anti Fidelis Wang'ang'a gũka wana ciada thaa 10 akũmenyithia atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwagithia kĩene arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia akiuga wĩra wake nĩ ũkamwarĩrĩria. Mawakiri mwena wa Naikuru kũrũrũngana magĩtetia kũragwo kwa mũruna wao Chalo Mbambu na maobitha mĩako gũthuthuria nyũmba ĩrĩa ĩramomokire mwena wa Gĩtarũ Kabete. Wanacianda wega thaa 10 anti Fidelis Wang'ang'a kana mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Rantiko kagwa show yuma njagana no wende cokero mundu witagwo Tramaiki Njoki no wende cokero. Happy birthday Kimendere wa Murang'a, happy birthday mundu witagwo Dorin Kenya, umeenjoy tena sana. Mwadha Bobo wa Makoboki back to back irudiwe tena. Sylvia Mwai, Alicia Recho Njoki irudiwe tena. Esther Mwangi Kinyinyi Githurai 45 tuned irudiwe na mukuje hivyo mkiwa na hizo guo iko fiti kabisa. Mamake Jayden asante tena sana. Thegio gaya kurathimio na wenu gũkorwo wĩthĩinĩ wa mũtambo. Smart Girl J TikTok yako ilienda itarudi usijari. Adams Nyamzo koga ĩcokerwo rĩngĩ nĩ tik. Sylvia Mwai nĩ tik nĩtwakena mũno nĩ ĩcokerwo rĩngĩ nĩ tik. Waberu Machari Nancy Nyambura and thank you so much. Joseph Wayne imeni nice vibaya tena sana. We love you guys, we love you too. Mike D Hustler kirudio tena. BT Jones enjoy until the last drop. Asante tena sana. Mamake Jayden, it was really amazing. Asante tena sana. Smart Girl Nje na kuona tena sana. Kikuyu is not around at school. Hiyo sijashika. Waberu wa Masharia enda kuona. Pretty Kush unasema leo tumeweza. Asante. Esther Alvin na kuona tena sana. Irudiwe every Friday. Wui toka geogo tao nitoka thekero mudu tuthekere iruo magai. Robin Gatia asante tena sana. Mudu tako Lucy niora imepotea zinaenda mbio mbio. Kuria Thige irudiwe tena. Jeremia Thiongo tush irudiwe tena sana. Neguonire tena nikio ndirenda gucokera umuthe ndiracokera macambiki ikonda kugeithia uhia cia ngikanya koguo ndiracokera ndama mundu ni uguo. Daisy Gitonga na kuona tena sana. Kiari Caroline thank you tena sana. Jane Koi na kuona tena sana. Urauga irudiwe tena. Rix munene na kuona tena sana. Thegio muno makeria mundu gwitwo Lucy Kush Musho yo niyo gwethaga Jomo. Oh yes sir. Leo imekuwa moto. Danny Rose na Winsky Hambo muthiginya twage na mashabiki mero. Biti Josh. Ikawa moto kama basi. Tukafurahia, tukasikia mzuri, tukasema tena na Mungu awabariki. Tukasema tunapata vilivyo kwa sababu mmefurahia na sisi lazima tuwape dose. Na tukapenda tena sana hata sisi. Na wale walikuwa live pia nyinyi watu wa maana. Na togo wika kore mwene wake ndugitagwo TikTok. Gordon ni atukirira tu clips tu tuige muno makeria. Yes. Thĩinĩ wa TikTok anate mundu gwitwo Gordon.
Mundu wothe wa miss kaundu ri aingire hare thini wa TikTok ya Inoro FM ona kana Facebook live ona ore wa miss Facebook live to ne gugithira ne tukumend ndagä itarä haraya rä no å coke hau å rore clips iria ciothe twathondeka ni nä thengio må no nä å ndå wa gå ka gå twä rorera na njä ra nene twacokia ngatho. Thank you. Basi tiro tagaja nina nichomani naye muthenya wa rucio thini tabarira ya Rashuria Sunday edition. Iragoja mwanya thira bye bye and bye bye for now. Shemani mugithi wa Otco turi na DJ Mark George. God bless you. Keondo koraga musyo vitopea nileta ikeno nyingi mwana dhome shakara muna chama kutumane dikana girio dhome waka jaisi nidano mire na roendo oye yae nawekaga Kimashukuru mami ni ajeka mwana wako na kuombea ushindi nivo magawegano kakenia alimone ndamendete oye ne mathomithagia wega ningĩ nĩ matũmaga njũhĩge nĩnĩngaheo mũcara nĩ gĩthomo ningĩ nĩngaumbwo thũmbĩ ingĩkaga itherũ rĩa karamu. Pesa nyingi oye dikanyarara musiari tondo sione oge wa mafutu nikateithia jana situ iria nini nande sionie bata wakio nigethoro na chige kiohige mone kendo kiega oye nigetumaga kauna na ndire andu nie hikesa kwa ndira igano kio muico na nikiega iriega munangega he musiari yake na uraigua ndaigua timo nai kaileria JJ getahi wamo fani mjamega matukwaya no githomo nakawira kari pesa githomo no kio makirorako asiari ne gatho nyingi ndiracokia kayaro mwekaga wega na niĩ ndĩngĩmũtirithia kũrũ harĩ kairĩtu ndendete tũgĩthoma getagwo Rosemary Cikũ na nĩ niĩ ndakonagia mathabu nĩtwahĩtũkire wega o ithuerĩ gagĩtwo Bishop Gatimu gĩtwo Starehe Nairobi wega na gerekia kimenya wira wakoinaga na nĩguo ndutaga wajiko nino nyende gũgĩkuona na gĩkwende na nyende nguone Rosemary okorwo ndwe ũrithirie ithuke yũkĩgia tenti nyine nendete gũthoma oiyeia nyine nendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru ndathiĩ cukuru ndĩgũaga oiyeia ndathiĩ cukuru ndĩgũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana ngakĩiga ngumu ndarĩ mũgĩ
hetagwo John Njagi arunitagwo ni ndendete guthoma emene arakinya thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya Shosho Feel Good Friday. In the meantime, you're welcome. Thutha ũcio tũcocoe twĩ hamwe mũgambo nje gwĩkona nĩ mwega ona nĩũganĩtwo mũno kũrĩa gĩtugĩ na ithaa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tũgĩnotana